Regina. No. Come on. Pero wako moto. Oh, Regina. Aganeni. Rani kwa tere. Aganewe. Agatiwe. Okay, okay. Nipo hapo. Moduru ore. Ete wojo. Niguo. Nemora to wako mono. Na no akimenya ena do twena kiria. Kiona. Yake mura tere ukaguo ni kureda. Ndarutire. Niguo mutarerio. Leo mudo gwitoka mari. Agurite mugunda na ithui. Niguo. Na niagitwara ngite wega we. Ndagite kea kama tu tutatu. Muthuri we be mundu. Niguo. Leo ndoka. Oyo ni muthuri murata wako. Rĩu ũranjĩra atĩrĩrĩ, athurire marecokeria ngatho na kũgũra rĩrĩ mĩgũnda kũrĩa Comfort Homes. Atĩ nĩ ndigĩtwo na thutha. Ndĩ mawe nĩ mũthenya mũcerere. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũndehe. Ndĩiguĩre ndeto. Ndio mũno kama nĩ twacokia ngatho. Rĩu gũkũ nĩ Comfort Homes. Kana together so one. Together so one nĩ ciarĩte Comfort Homes. Tũheanaga rũri together na Comfort tukendia mĩgũnda. Okay. Muthuri uyu ri ni agurite migunda na ithui handu hetagwo Kitengera no to Kitengera tukiendagia twendagia kundu gugu tukitengera tukendia Kimaland 1.5 tukendia Buni tukendia Naivasha tukendia kuguothe ni gukijira ni kukwenda guku ri gwitagwo Mfagano Street haha uri hari abia sentari kidogo kana hari waingire etagwo information house tukoragwo guku second floor ithe ndo guka wingite muthiri yo 7 leo ari tukoragwo guku ni wega ndu ukimenya riri wauma handu akorwo wale woni kama undu namenya kuria wathira ni wega kai kwenda election ya hari etwa muthiri Nairobi ire ni mururi ni ndemio information house leo waka second floor ri twage tukora riu guku ri ni kwenda ujiro kwenda muda mwana ni ndakura tuna kundu guku tuna Naivasha twendege ngiri magana ukaruta 10% that is 40k the rest amount tunalipa na 1 year. Okay, ugo ngare hari swingi na kahora tuna gated kundu gwitagwo Buni na hari ya Ostrich hari Kitengera is only 2 or 3 kilometers wona wagura kutwenderia milioni imwe ukaruta ngiriga na rimwe ici ngido ile kahora twenda kundu gugwitwo makutano ma moya twendegia magana still unatoa 40,000 the rest amount tunalipa na 1 year. Leo mtokele kundu kuiona ndigirangi watu tigirikia okwenda ko wewe akati dege mundu wewe leo ni kuri yangu wenda turiganie na muthuri murata wako tugaikara muriganie ureba leo ndakona twaite mundu wetu kundu kuruta kwa Kitengera twaina Lenjam phase 1 toka phase 2 turede 450 kuma Kitengera oguthio kilomita 5 tu uingire handu hema gutemetagwo Makombe ucoka wikuruke o kilomita 10 tu so it is only 15 kilometers from Kitengera town Makio Kitengera town niyo town ile kuri tena rate nene muno andu na uiguwa migunda njana kuna kuri na mu ni mithumu migunda na ndikwekire mithumu muno no ndu ole megutoma thai ni menderia ndu migunda muno nikio leo kwenda iganda nyingi na nikurakura ukenda kundu kule kugura mugunda thaa ici ukimina mieri ile wendie milioni nikuotia Kitengera na kundu ugo toki savia ni nyene yo na ni wega riri guthie na hau gabera tondu ru andu mainga theka rodi na kuria wakora ri kuri na goro muno na wende yumire ta mere no wende rio goro muno na ru kungi gukaga ni wega kwanda andu katuthie na hau gabera windi kundu gutura handu hamwe niko mwenu cio ri ni kundu kurite wega muno kuma udakwa ni 15 kilometers from Kitengera town area yo ina universities malls ne gurnarity nene muno ofuche through ni town ile kuleta muno ndo mark nani kundu kutuja 420 twina offer kama awolete 450 no video yake mtali yo ukure kuga ne dago ya kwena offer ya na ni wiki no 7 days wala wakula 7 days ile utagirisha kwa 45 deposit ile tunakwenda gia 420 tunakwenda gidi that fili Vate. Mirongo yo. Leo twako hele. Wewe undirie kia. Unaweka bauta na 10% ogri 45. Na bauta ogri 45 nito kuletekeretie gwaka. Uka wake na wirie. Botige. Oguo ni kuga ndaruta ngiri 45. No njake. Onaweza guthira ucio. Ndehe family yakwa ku. Maikara. Atiri. Ora ni uguo. Urehe kahora urekie. Utule tugwakire. Moja kile. Unaenda rumu ya oda nyumba ya gorofa. Uende nyumba hana hata tutakwakira. Otole agere zaidi. Kale kenge twenda. Kenge twenda. Nikyo
ĩtagwo comfort homes ũkaigua comfortable kaigua comfortable rĩu nani ngwĩka ũguo ndiraima gũkũ itabukĩte rĩu ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno tũheanaga tin number tondũ tũtiendaga mũndũ aingĩrie mũndũ mbeca twakũhe tin number itũ ũgekĩra deposit yaku ũngĩkorwo kũraihu rĩ no ũgeni nĩ ndarĩha no ũgĩtũme no ngenda gũtũma trust rate ino trust orore tũma tũtikuga atĩ ningĩ atĩ ndũngĩtige tũmbeca ciakwa mwanyita ũrĩa ndaiga ũngĩenda na gũtũma na mũndũ arehe ũrona waliha deposit wa kwandĩkĩra receipt na agreement atĩ kuga nĩ wagũra mũgũnda na ithuĩ na wagũra hana tũgakũne maku ũgecagũrĩra rĩu akorwo kĩa gĩaku nĩ kĩu rĩu warĩ harĩ ona ũkĩthira ũcio ũge woka gwaka rĩ bado wĩikarĩre hau rĩu rĩ na nĩ mamekiona andũ mũgũge nĩ ũkũrathimwo ũrathimwo mũno mũthuri rekera agacia nĩgetha neanĩrĩ ndĩmũkore hau rĩu reke mũtongoria nĩ secretary hau na mũreke ũkarigĩrĩki thank you okay